Makofi yetu namna hii. Ora je soro heta modo na hinyaro shinero amodo. Oh tide igama ine. Ego kwa shaore utena me hongo. Eko mena wenga tiganewe. Imotore wako ketare. Oh we monene okera guys yo there. We monene okera guys yo there. We monene. Oh abarario okera guys yo there. Wabarario okera guys yo there. Oh we inamero okera guys yo there. And so we must praise him. We praise him in an African way. Nego koro meirera. Where auto emona. Where always Ndio unafanya namna hii. Watamawe gamba kwa. Fanya tu namna hii, twende namna hii. Ine mwero wako au watana Yesu na wetokoro merera. Atena wetokoro merera. Oh, nego koro merera. We oto emona. We owe oruwa kwa. Watamawe gamba kwa. Nego kowe damono. We wanyedi reite owe. Okenyera okekwera. Newe koro merera. Oh, nego koro merera. We oto emona. We owe oruwa kwa. Watamawe gamba kwa. Nego kowe damono. We wanyedi reite owe. Okenyera okekwera. Newe koro merera. Newe koro merera. Owe monene waita. Owe kayo tahotango. Newe koro merera. Newe koro merera. Owe monene waita. Owe kayo tahotango. Newe koro merera. Eka wako kombo mo. Wako kombo igoro namna hii. Ateka iwe na wetokoro merera roshide ro mode. Atewe na wanyani. Hallelujah. Newe koro merera. Oh oh oh. Warutira Danieli. Irimara melodi. Ogetuma nyamotondua. Newetika moline. Watogori vya Musa. Bara ya Israeli. Okemaru tokobo ine. Sono wene wenga. Atewa Koro merera. Owe monene waita. Owe kayo tahota
Dhahabu totire ueori nori wale taya Yesu oya kifane wetu ate fedha na dhahabu totire soko ueori nori wale taya Yesu oya kifane wetu ate gotiri ore maga oro biwa Juda. Fedhacio de ahe anaga atena kuodhayo akahe anaga atena guai kotiriore maga naomba tuketi nigetha tulie chachuoden kana ule gutunyita ugeni oke nigetha atwire karibu sana teini wa kanitha uyu witu na kirikia nigetha turie kwaya nao magose Ngai na rwimbo na kwaya marikia kugoca ono muthi senior ni mekugoca Ngai na rwimbo tondu managikoriro marad kuma retreat ira manathite kuria Babuda koguo nitukienda kuona itha wa Kairu kana ni muratwikire re-energized kamwe na hinya mweru leo tuthie na muthiri ucio. Karibu Vikas Warden. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kae mutararia. Bwana asifiwe. Ni ogwa tukaigua. On behalf of muchungaji wito na athuri a kanitha Joe mweke uyu ndimukaribishe nyumba-ini ino ya Ngai. Guku nikuo mugukaga na guku nikuo tukaga kuoya irathimo na ona hau tukinyite thaa ici twina irathimo nyingi muno tuoete na no tuguthie na mbere na kuoya. Ndioi kana twina mugeni, tungikorwo twina mugeni no arugame tumukaribishe uria tukaribishaga ageni. Thengio. Twina mugani umwe hau. Twina ungi. Aya, asanti mutigetigire hako hari ungi arugame. Kwaya muno ageni aitu ashas nimukuona ageni acio niguo twakirikia igongona mumatware haria tuthiaga. Mungirora kanitha-ini uyu witu niturahingurire pay bill namba njeru iria turikagia mbeca. No njurie good iyo yekirwo hau screen-ini niyo pay bill iria tutoire twirireirie gukorwo nayo. Mungirora pay bill iyo
wathie ukienda kuhotha no kwandika namba ĩyo 222111 ĩyo nĩyo pay bill number. Warĩkia kwandĩka ĩyo ũke hau thĩ harĩ account number, na nĩ hũthũ mũno tondũ nĩ 249 kĩbũgũ kĩbũgũ ithano kĩbũgũ. Wandĩka icio wathiĩ hau thĩ, angĩkorwo kwendaga gũtaithi no kwandĩka hash, ũgagĩka atĩa, ũkandĩka tithe. Wakorwo ũkwendaga pira ũgakĩandĩka hash, ũgagĩka atĩa, ũgagĩtũma ĩrĩ ta pira gĩtugĩ. Wakorwo ũkwendaga kuhotha ũgakĩandĩka hash, no andĩke offering, no andĩke mũhothi o ũrĩa ũrĩenda. Woka hau hangĩ ũkandĩka hash, akorwo nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho ũgakĩandĩka gũcokia ngatho kana thanksgiving, ciothe nĩ igũthiĩ. Ona wenda kwandĩka ona gĩthweri tũgoka hau hangĩ. Wakorwo rĩngĩ tũgũkĩrutagĩra ikũmbĩ rĩa Ngai ũgakĩandĩka ikũmbĩ kana granary, ciothe nĩ igũthiĩ. Ona hihi mũngĩgeria thaa ici no igũthiĩ, no reke gwakinya hĩndĩ ĩyo twĩke ũguo tondũ nĩ tũgũkorwo twahũthĩria treasurer witũ wĩra. Tene tũramũtũmagĩra mbeca, ndaramenya kana nĩ mũhothi kana nĩ itugĩ kana nĩ kĩ. Kwoguo tũgerie twĩke ũguo nĩguo treasurer witũ ahote kwamũrania mbeca. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kiumia kĩhetũku church warden witũ nĩ arũgamĩte haha na nĩ akũnjũrĩtie ndĩmũririkanie nĩ aririe ũhoro wa project ĩrĩa ĩ mbere ya kanitha, na nĩ itĩ ici tũikarĩire. Mũndũ arĩ haha onaga kanitha ũyũ wĩ mũthaka mũno. Niĩ ndioĩ ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana, no rĩrĩa ndetirwo ndũgame haha nginya maitho magakena nĩ ũndũ wa itĩ ici kwagĩra. Rĩu kanitha ũyũ witũ nĩ twĩna project ĩyo ya itĩ, na itĩ icio tũrahoya members a kanitha merutĩre. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩrwo, no nĩ mũndũ erutĩre atwĩre kĩrĩa angĩtũhe. Nĩ ngũmũhe gĩtĩ, wakorwo ndũngĩkinyia gĩtĩ, kĩrĩa wĩnakĩo waheana gĩgũcoka kĩonganĩrĩrio tũhote gũkorwo twĩna gĩtĩ. Kũrĩ andũ maheanĩte na mageka pledge, to nginya ũkorwo wĩna mbeca mũhuko, tondũ kaingĩ nĩ wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo naguo. Ũngiuga nĩ ũkaheana gĩtĩ nake Ngai no gacĩra gũthondekagĩra gagũgwethera mbeca icio cia kũruta gĩtĩ kĩrĩkũ. Ĩni ũgakora rũciũ harĩ kawĩra kamotho, ũgakora ũkerwo toka harĩ nyũmba ĩrĩ haha, ũkũmĩaka gĩtĩ kĩu waruta ũgatigwo na itĩ ingĩ 10 gwaku. Rĩu andũ matigetigĩre gwĩka atĩa, kũheana. Na no njũrie, hangĩkorwo harĩ mũndũ hihi ũtaheanĩte, kũrĩ andũ thĩinĩ witũ maheanĩte na nĩ njĩrirwo atĩ itĩ nĩ iraondirwo. Kwoguo onako mbeca rĩu nĩ mũheane, itĩ icio mũneane. No gũkorwo mweri ũkĩte tũngĩkorwo na itĩ gũkũ kũrĩa igũrũ gũthakare ta gũkũ thĩ. Kwoguo no ndĩmũrie mũndũ ũngĩigua ena wendi wa gũtũhe gĩtĩ, wakorwo ndũĩ na ũhoti wa gũtũhe gĩtĩ kĩgima, kĩrĩa ũkũheana nĩkĩo gĩkuonganĩrĩrio cituĩke gĩtĩ. Wakorwo wĩna wendi no tũkũrio rũgame nĩguo rĩtwa rĩaku rĩoywo, na
na niguo ukorwo uri hamwe na aria meandikithitie. Andu ni meandikithitie hihi kuri na andu kwina mundu teandikithitie ni akuheana to nginya uheane giti kigima no ngeigua no uheane kigima uheane igiri kuri maraheana nginya 5 guo ngeko na hinya ri utuhe ni tukuoya kiria wina kio kuri mundu guoko iguru ako hari mundu ungeigua ena wendi ucio na wito ucio ni akurehera ruce ritwa na uge kiria angiheana na ni mwaigua iti ni tuondete kuoguo ni irathondekwo mutikae kureka tuondete iti tuhae guconoka. Rekei o mundu arehe kindu kimwaragiririe kigongona-ini giki. Thengio muno ni undu wa guthikiriria. Hamaritwa njitagwo Nefati Muciri na ni undu wa tha cia Ngai ngaheo wira wa Vickers Warden. Asanteni sana. Thengio muno Vickers Warden. Mundu ndagetigire na nitwerwo. Sorry, Mchungaji, with your permission, nĩndaririkanio nĩ Martha thengio tondũ nĩ wĩciragia na ihenya. Gĩtĩ kĩmwe nĩ 20,000. Kuoguo mũndũ ndagetigĩre na twauga to nginya ũrute gĩtĩ kĩgima, ũkũruta kũringana na ũhoti waku. Ngai amũrathime. Asante sana. No agokire gete nginya 1,000 eigiri hatire kindu turegete. Koguo andu ni meyandikithie Tabitha, andu ni meyandikithie 1,500 haba na haba hujaza kibaba. He George na Edith na ni momoi muno na itura ritu ria Canaan. No Edith twaruta wira St Paul's kaingĩ nĩkuo magĩthomaga to no nginya agĩethe mutu ithe tiguo kwagĩrĩire na nĩ maheanire gĩtĩ kĩmwe na nĩ ngwenda kũneana mbeca ici gwĩ treasurer nĩgetha ona gĩtĩ kĩu mekũgũra kĩmaragĩrĩrie na rĩrĩa mangĩbatara Ngai akamonekanĩra nĩ ũndũ wa kũheana gĩtĩ George na mũtumia wake Edith 20,000. Thank you muno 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 muno. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Rĩu tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo andũ maheane andũ merutĩre gĩtaũ nĩ ndona no aria tondũ thank you muno. Nĩ njũĩ ũrarĩ na tũmawĩra tũingĩ twĩrutĩre ũguo. Ona yuthi nĩ tũugire merutĩre tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩtũragio nĩ magongona marĩa wĩkaga atĩa ũrutaga. Koguo no nginya ũruta igongona nĩgetha rĩgakwaragĩrĩria. Kwaya ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo. Tũkĩrĩkia kwaya senior ihenya mũno nĩgetha twamũkĩre ngatho na pira na icunjĩ cia 10 na mũhothi.
impressed by the energy. Senior, enyu murakirigiriria guthie retreat itu na kwaya ni roka ogo muneciragia ati itu ndiroka itu na kwaya ni roka itu na matha ni roka turigiririe na Mombatha itongo akihutio matutware Mombatha riu na niguo mwari ingi mugioka retreat ngumwita inyuothe na maritwa mundu ndagauge ati tu a senior riu wanjoroge hana niguo inite guku ni wa irungu na mundu akuria kwa bare yako inange augo muina akuria augo mwarugaga itha wakairwo ugo wekaga Somerset aya wajambike kimenya rwimbo ruria tukuina Oria wathamakaga Babironi Senior, thank you. Tukuheo rwimbo nigetha twamukire ngatho twarikia kwamukira ngatho ningi tuheo rwimbo rungi nigetha twamukire gicunji gia 10 na pira na igongona ringi riothe ungienda kurutira Ngai turutire Ngai na Ngai ni aguthi na mbere na guturathima kwaya rwimbo ni undu wa ngatho Niki wina kia otaheirwo
gucokeria ngatho muno Ngai ni undu wa wega waku no tugi waku kiria giothe mwathani twina kio ni gia kuheo muoyo ni kuheo ona mweke wa guka gukurutira igongona Ngai we no we tuhete mburi citu na ng'ombe citu na migunda na mabiashara na mawira ma kwandikwo Ngai no tuhete kia mwathani andu aya moka mbere yaku na ngatho rucini ruru rwa umuthi tondu Ngai ni moi kiria giothe mena kio we no we mahete na we mwathani no mahotithagia ona uhoro wa kuramata hau mwathani makinyete ni hinya waku na ndathimi ciaku ri mwathani Ngai magikurutira igongona riri ria ngatho na ni Ngai ni ndahoya mamukire na wamukire igongona riao mwathani na uthie na mbere na kumahe tondu we niwe muheani wa maundu mothe mega na indo ciothe njega na muno mwathani kumarathima na hindi no mwathani uratuhe mbura toguo uratuheire mbura muthenya wa ira ndahoya mwathani uriria andu aya mbura ya kirathimo mawira-ini mao marathimwo micini yao marathimwo maundu-ini mothe mwathani maria mekaga marathimwo na kiria marenda Ngai umanengere ni tondu we wi mutugani woma akimahoera kirathimo na makiumagara kuma muthenya wa rucio mathie makarime Ngai ororeka mone ni ndakuhoya amukira kirathimo kia Ngai tondu ni ndamwariria kirathimo na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. God bless you. Gicunji gia 10 na pira na kiria giothe ungienda kuhe Ngai tukiina ndakaire Jehova rwimbo ru tutongoria wega ni kwaya ndakaire Jehova ndakaire Jehova ake utongoyo mwingi utonga wakwa mwingi wa ng'ombe na mbũri nyingĩ yona takaiganĩra ĩrĩ no nĩho nĩ Ngai ũheanaga kairĩra ndĩ mũnyamaru no rĩrĩa ndĩ mũrwaru no rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ ũrĩa kũririkana Ngai mũtũũgĩ na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ maingĩ Ngai wakwa. kugatha muno Ngai mwene hinya wothe ni undu wa gicunji giki gia 10 mwathani na pila na igongona ringi riothe ringikorwo ni riarutwo ni andu aya ndungata ciaku ithuĩ mwathani tũrĩ aku na kĩrĩa gĩothe mwathani Ngai twĩna kĩo we Ngai nowe ũtũhete tondũ we nĩwe mũheani wa maũndũ mothe kũgatha mũno mwathani nĩ ũndũ wa mawĩra ma andũ aya mwathani marĩa ũmahete amwe mwathani nĩ andũ a biashara rathima biashara ciao angĩ mwathani nĩ arĩmi na arĩithi rathima mĩgũnda yao mwathani na ũhiũ wao angĩ mwathani nĩ mawĩra ma kwandĩkwo mwathani marathime angĩ mwathani nĩ mawĩra ma kwĩyandĩka mũno Ngai marathimagĩra mawĩra macio mwathani meyandĩkĩte thengiũ mũno mwathani Ngai nĩ arĩa maheana pila nĩgetha mwathani Ngai manyitĩrĩre wĩra waku Ngai nawe nyitĩrĩra maũndũ mao nĩ ndagũthaitha na arĩa maheana gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha mwathani Ngai ikũmbĩ rĩaku na thito yaku ndĩkage kĩndũ Ngai nawe makũmbũ-inĩ mao mwathani na thito-inĩ ciao ndahoya Ngai ũromongerera no makũmĩre cianangi na mĩrimũ na mogwati na maũndũ mothe moru marĩa mwathani mokaga gũthĩnia andũ aku ndahoera 90 ĩrĩa yatigia ndahoera gĩcunjĩ kĩrĩa mwathani matigia na thutha Ngai nĩgetha ũkĩrathime nĩgetha mwathani kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ Ngai andũ a mwathani Ngai magĩa na irathimo ciaku nyingĩ makũhoya Ngai ũkamahe maringaringa mũrango waku ũkahingũra na ona maugaramagara gũthiĩ kũmatha mwathani ũrĩa ũmwe wao ekaga Ngai andũ a mwathani matikanacoke matonete marathimĩre mĩciĩ yao marathimĩre maũndũ mao mothe mwathani matheremie mũno mwathani na ũreke mathereme na ũngĩkona ũru mwathani Ngai ũbangĩtwo nĩ ngoma kana mũndũ werekere andũ aya Ngai ũkaũrũgamia na ũkaũhũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya marathime o kũmarathima na Ngai ũmararamĩrie mĩhaka na harĩa marenda gũkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai makinyie nĩ ndagũthaitha tondũ nĩ ndarathima andũ aya na ndarathima mawĩra mao na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũrathime twakũhoya Tuletere kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha mbere ya makorwo makiuma harĩa nja
nigetha riu matutongorie na no wega kuririkana andu a Ngai uhoro wa Heart of Mercy agikorwo ni itura riratongoria ti kuga no tumagirire kurehe matega mbere ongorwo niyo mararehe twagirire kurehe ithuothe Jerusalem ongorwo niyo mararehe twagirire kurehe ithuothe ono gututongoria matutongoragia koguo tukiina rwimbo ruria tukoyo ni kwaya turia andu a mbere ya maume haria nja na nigetha marehe matega na ithuothe turehe matega maitu na nigetha tukinyire andu acio tuteithagiriria na Ngai ni ari turathimaga tusimame tukifanya hiyo ibada. Rathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake rathimo wone uria Ngai ekite wone kuma taigua mũgambo wa Mwathani Tunaweza keti wengine. Enye twetereire andu a mbere ya ukai aria makinyete kwaya mutingikira uguo na praise team wira wanyu ni kuinira Ngai mutingikira andu aria angi magikira Anywhere
Free maru mundu kuhota. Ngai mwene hinya wothe. Ithuĩ nĩ twĩ we wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Na thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Ngai. Aya Mwathani itũũra rĩmwe ritũ Mwathani Ngai rĩa Berea. Arĩa matũtongoria Mwathani kũrehe matega maya nĩgetha Mwathani Ngai tũgũtegere. Na nĩgetha Mwathani Ngai kũhĩtũkĩra matega ma Ngai andũ aingĩ Mwathani makinyĩrwo nĩ wendo waku. Wenda Mwathani Ngai kũmahoera kĩrathimo. Oguo Mwathani Ngai magũtegera arĩa Mwathani matega haha. Arĩa Mwathani matega mbeca. Arĩa Mwathani matũma thĩinĩ wa paybill. Na arĩa Mwathani Ngai megũthi makĩrehaga na arĩa Mwathani Ngai mekũrehete gĩthomo kĩa mbere. Othe Ngai nĩgetha nawe mategere irathimo. Manengere Mwathani o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Ndahoya ciugo cia Psalms 20 and verse number 4 mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya. Ngai nĩ arĩhingagia merirĩria ma ngoro cianyu na nĩ arĩtũmaga mĩbango yanyu yothe yagĩrĩre na ĩkinyanĩre. Na to mwategera Ngai mũtinategera mũndũ. Ngai nĩ mwĩhokeku we ti mwaganu wa kũhenania. Ngai nĩ ekũmũtegera irathimo na maũndũ marĩa mothe mũrenda ndamwathĩrĩria Ngai aromũtegera nĩgetha mwaka ũtanathiĩ mũno no ũtanathira mĩrango yanyu ĩhingũke maũndũ manyu magĩre mĩhuko yanyu ĩgĩe na indo na akaunti cianyu cigĩe na mbia na Ngai amũtongorie na mũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe mwĩkaga na Ngai amũrũmĩrie wĩra wa moko manyu. Ngai aroke mũrathima, Ngai aroke mũikaragia, Ngai aroke mwĩka wega, Ngai aroke mũtungataga, Ngai aroke mũtwaraga karĩa hothe mũrenda gũthi na akamũcokagia, atuĩke Ngai wanyu na atuĩke hinya wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩ ndungata ciake. Ndakĩmwathĩrĩria kĩrathimo, kĩrathimo, kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya mũrathimwo na Ngai amũtegere irathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũtegere irathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. May the Lord grant you his blessings in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Baraka katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Ngai arathime matega ma mwaheana na arĩa othe megũkinyĩrwo nĩmo onao matuĩke andũ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. God bless you. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Praise God, church. Praise God once again. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ marĩtwa nĩ Ani Njambi na ndĩ mũhonoku handũ-inĩ ha secretary witũ Ann nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na mũhothi wa Sunday ĩrĩa yahũtũkire Sunday school nĩ mahothire 7,000 na ciringi 50. English offering kana mũhothi wa kwĩyendera wa gĩthũngũ 7,880. English Thanksgiving 3,650. Kikuyu offering kana mũhothi wa kwĩyendera wa Gĩkũyũ 18,990. Kikuyu Thanksgiving 10,850. Kikuyu tithe 38,800. English tithe 7,500. Shift nĩ twarĩ na shift 5,000 na ciringi 50. Kikuyu Q River Secondary 350. Okay. Q River Primary 4,150. Pila 1,300. Ciatũranĩrwo ciothe igoka 105,570. That is 105,570.
notices itũ ihana ũũ. Ladies Fellowship, nĩ gũkoragwo na mahoya ma atumia every Wednesday. Nĩ gũkoragwo na fellowship yũkagwo thinacara na nuthu nginya thaa 1:30 gũkũ kanitha-inĩ boardroom. Nĩ gũkoragwo na fellowship ĩngĩ ya atumia kumagia thaa 3 nginya thaa 4 cia rũcinĩ o gũkũ kanitha-inĩ. Senior citizen acio matũinĩra haha nĩ mokaga gũkũ kanitha-inĩ mahoya kumagia thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Men Fellowship kana Connect ikoragwo kuo every first Thursday ya mweri gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tithing Sunday ikoragwo kuo every second Sunday of the month, na no tũteithaga any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai egũkorwo akũrathimĩte. Heart of Mercy ikoragwo kuo every third Sunday ya mweri, na nĩguo twakorwo tweka na tũgũtongoragio nĩ itũũra rĩa Berea, na coming month tũgatongorio nĩ itũũra rĩa Canaan. Koguo Canaan Cell Group mwĩharĩrie wega, nĩ ithuĩ twĩna matega ma Heart of Mercy mweri wa November. Hour of Power ikoragwo gũkũ kanitha-inĩ kumagia rũcinĩ ithaa rĩa 6:30 nginya thaa 1:30. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkaga gũkũ kanitha-inĩ kũringana na ũrĩa ũgũteithio nĩ Mwathani, ũgoka ũkahoya, ithaa rĩaku rĩakinya ũgathiĩ wĩra-inĩ waku. Koguo nĩ mũramenyithio mahoya no tũrathiĩ na mbere every Friday. Mashinani Fellowship ikoragwo kuo every third Sunday ya mweri, no mũthĩ ĩgũkorwo itũũra ritũ rĩa Canaan kwa mũtumia wĩtagwo Priscilla Maganjo, na ikaraga njĩra ĩrĩa ya Mũgumo Road ũgĩthiĩ kũmĩrĩkĩrĩria. Na nĩ nguoya kanya gaka ndĩta chair lady wa Canaan ndĩmũnyite ũgeni inyuothe thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, mũke nĩgetha tũgoce Mwathani na tũigue kiugo kĩa Mwathani. Canaan Fellowship ĩgakorwo kuo kana gaka ka wiki ĩno tũrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Igakorwo kuo kana kau nĩ mweri 24 mweri wa 10. Igakorwo kwa Elizabeth Bogua kana nyina wa Ani, na ngoya kanya gaka kũria ashiriki a Canaan Cell Group mũgoka nĩgetha tũnyitanĩre fellowship ĩyo, to mamu wa Ani ndakoretwo akĩhota gũka kanitha na Ngai nĩ akamũrathima. Arĩa marenda gũbatithio during Christmas nĩ mũrorio nĩ evangelist witũ mwĩyandĩkithie nake nĩgetha mũgakorwo mũgĩbatithio hĩndĩ ĩyo ya Christmas. Na arĩa matoete certificate ciao arĩa mabatithirio nĩ mũrorio o rĩngĩ nĩ evangelist witũ Lois mũthiĩ muoe certificate cianyu kũu harĩa ofici-inĩ gwake. Na members arĩa mwajoinĩte kanitha gwitũ kanitha-inĩ nĩ mũrorio arĩa mwaheanire form na mũtiaheanire tũ passport, nĩ mũrorio mũneane tũ passport nĩgetha mũkorwo mũgĩthondekerwo tũkandi tũu. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩa all ladies. Twĩna retreat Saturday no mweri 26 mweri wa 10, na nĩ tũrorio arĩa mateyandĩkithĩtio mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia. Dress code nĩ sports wear, koguo atumia nĩ gwĩkĩra mũbuto wa sports, iratũ cia sports, to nĩ gũgakorwo na activities nyingĩ mũno. Na tũkorio na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ chair lady witũ, arĩa othe marenda participate kana arĩa othe marenda gũgoka retreat ĩyo, mũgoka gũkũ kanitha-inĩ rũcinĩ Saturday thaa 2:30 nĩgetha tũkũre tũthiĩ na ithuĩ tũkagĩe na retreat itũ. Kwĩna harambĩ ya youth na praise and worship ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 10 mweri wa November mwaka ũyũ tũrĩ. Koguo nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ arĩa manyitĩrĩire praise and worship na youth aitũ mwĩharĩrie wega nĩgetha tũkanyitĩrĩra ciana citũ
hĩndĩ ĩyo mweri 10 mena itega rĩao na mũhoere harambĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agatũhe ũhotani mũnene. Nĩ gũgakorwo na diocese race mweri 16 November na kwĩna fomu ciraihũrio na fomu ĩyo nĩ ciringi 1,000 na iroyo kũrĩa ofisi nĩ mũkũheo nĩ Lois ũrĩa ũkwenda kwĩyandĩkithia na mahenya mau marathiĩ na age. Koguo kũringana harĩa ũrĩ nĩ ũkũtarĩrio nĩ Lois wega nĩgetha ũmenye harĩa ũgateng'erera na Ngai wamwe amũrathime. No rĩngĩ nĩ ndamwarika mashinani gwitũ Canaan na Ngai wamwe amũrathime. Thank you so much. Leo no ani na ucio ũngĩ nake no ani etiguo ani atũthomera wega reke tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ mwangano wega mũndũ agatĩra nĩgetha andũ angĩ makoneka. Rĩu ithe ndũrona ani rĩu nĩ amenyerete kũrũgama. Koguo and given a chance nĩkĩona rĩmwe tũkĩenda andũ mathome, andũ moke mainithie, andũ moke mahoe nĩgetha ũinaine nginya ũtige gwĩka atĩa kũinaina. Tondũ ona ithuĩ no tũinainaga no mũhaka tũgakĩrũgama. Ngwĩraga andũ a gĩthomo kĩa mbere tarĩu kameme gaka ũguo kararia nĩ wĩra wa anake acio a yuthi na irĩtu na praise team. Na hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi gĩa kanitha gĩeka harambĩ na yagĩrĩra nĩ kanitha yahotana. Yuthi mangĩka harambĩ mone 1,000,000 nĩ kanitha yona 1,000,000 tondũ no kanitha na no ũtungata wa kanitha. Nĩguo kĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ tũngĩũka mweri 10 na ndĩraria ũhoro wa mbia mũno thikũ ici no ti ũru no kwĩhia mbia ithĩ to njega tũke na 1,000,000 minimum mbeca nini mũno tũkamarehera o mũndũ 1,000,000. Tarĩu gĩthomo gĩkĩ tondũ tiga nĩ andũ anini mena apology tũkoragwo andũ ta 250 tũngĩmahe 1,000,000 nĩ 200,000 make ma 50. Niĩ nĩ ngũhoya ithe wa marĩ Ngai atũkinyĩria mweri icio 10 Ngai akorwo atũhete mũndũ 1,000 nyinyi mũno nĩ njũĩ Jeff no one 5 nini mũno nĩ 1,000,000 tũke haha tũmahe 250 na gĩthũngũ nakĩo tugire maheane 100 icio nĩ 350 nao metha icio ingĩ tondũ mũndũ ona agĩteithio nĩ agĩteithagio maũndũ mothe. Aca koguo Ngai atũteithie ithe wa Kairũ hĩndĩ ĩyo na nĩ ngũhoya Ngai mũno agatũhe rĩu tũgoka tũmanyitĩrĩre tondũ ma succeed nĩ kanitha ya succeed. Thengiũ mũno. Twĩna ithe wa Mbũi church warden witũ na nĩ atũthomera wega mũno. Ithe wa Mbũi rũgama ngũbia nyingĩ mũno ũmũthĩ mũthomi na nĩ athomaga Gĩkũyũ wega mũno rekei tũmũ appreciate. Thank you so much. Ngai akũrathime. Na twĩna mũtumia wa mũhunjia witũ wa kũrĩa Gathega kũrĩa mũthuri wa Aniarĩ nĩkuo ndarĩ mũhunjia Gathega na ndiatuĩkire mũhunjia kũndũ kũngĩ tiga o kũu. Ngai akĩnjiguĩra tha ũrĩa kwĩiguĩra aya Ngai akĩreka nduĩke mũtungatĩri. Koguo nĩ mũciĩ wa kĩrathimo Gathega anirũgama na nĩ atũthomera wega mũno rekei tũmũ appreciate. Na twĩna Njeri tũmenyanĩte nake nĩ ũndũ wa ũtungata na nĩ arĩ karũgano kangĩũmĩrĩria andũ na nĩ arĩ karũgano kangĩhe andũ mwĩhoko na nĩ arĩ handũ Ngai amũrutĩte nĩgetha we ũngĩkorwo ũraigua tororo nĩ hinya kana ta ũkinyĩte mũico ũgĩe na mwĩhoko. Ningĩ we ũtonaga ta ũyũ mũrathime wone wĩ mũrathime mũthenya wa ũmũthĩ tondũ harĩa Njeri akinyĩte we ndũrĩ wakinya. Na koguo Njeri nĩ tũgũkwamũkĩra mũno gũkũ gwitũ St. Peter's River ũgĩtwĩra ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai na karũgendo kau na ũhotani wa Ngai wĩigue nĩ tũkwamũkĩrĩte gũkũ A.C.K St. Peter's River. You are most welcome. Ũgĩũka gũtũrehera rũgano rwaku rekei tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka. Na rĩu twakinya hau tũrũgame nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩ kwaya na nĩgetha tũ invite Njeri nĩgetha oke atũrehere rũgano rwake kwaya. Wathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na ndĩndĩ araya ũndongorie. Wathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyone ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndenda
tũikare thĩ. Niende take njage gũkũinĩra na kayũ kanene Ngai wakwa, ngĩmenyaga atĩ nyoni cia rĩera-inĩ irokaga o gũkũinĩra. Niende take njage kuoya moko makwa igũrũ ngũthathaie, ngĩmenyaga atĩ mĩtĩ ya gĩthaka ĩtũrage gũthathayagia. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo rwerũ, niĩ ngũthathaie, ngũinamĩrĩre njuge gũtirĩ ũngĩ wĩ mũtheru. Keitaho abo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha mahinda maya Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku no ũtugi waku iria ũtũkinyĩrĩirie. Ndungata ciaku nĩ twĩharĩirie kũigua kumana kũrĩ we kĩgongona kĩa ũthingu, na nĩkĩo nĩ ndagũthaitha ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩamũro kĩa wĩra wa gũgũtĩithia, nĩgetha ciana ciaku ciĩgĩre na kĩndũ gĩa kũmĩrĩria ngoro ciao. Na niĩ Mwathani ũkĩmarathima, ona niĩ ũndathimanĩrie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tikoguo korwo nĩ ũranyona. Hallelujah. Reke nyambe tu njuge ũndũ ũmwe. Ndakenio nĩ maitũ ũyũ wĩna nguo ya blue, senior citizen. Maitũ Ngai akũrathime. Warũgĩra Ngai ndera Mwathani na rĩkorwo wanjokeria hinya ngũrũgĩre baba. Bwana asifiwe. Ngai witũ akuongerere hinya nĩ tondũ wĩ wa magegania. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Vivian Loisi Jerry wa Gĩtaũ. Gĩtaũ nĩ baba. Na nĩngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Niĩ na Jesu tũrĩ ndũgũ. Thomaga kanitha wa Emmanuel Kikuyu, kũrĩa mwena wa Kikuyu, na niĩ na Jesu tũrĩ ndũgũ. Njũĩ ingĩambĩrĩria ha rũgano rwa mũtũrĩre wakwa nĩ tondũ nĩ njũĩ mahinda ti maingĩ, na Ngai nĩ ekũndeithia. No ũndũ ũrĩa wa mwega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ tũkuma haha ngoro citũ igĩte na mwĩhoko. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ mũrarigwo mũtumia ũyũ wetirimia na nĩ aroneka nĩ mũndũ mũnini ũguo karĩ kĩ agĩthiĩ ta tukutuku. Mwathani agocwo. Tiguo ndaciarirwo. Hallelujah. Ona nĩ ndĩ mwana, niĩ na ndĩ cũcũ. By the way, I'm a grandmother. Ndĩna gacũcũ ka mĩaka 5. To the glory and honor of God. Na mwana wakwa niĩ tiguo ndĩmũciarĩte hana. In fact, ndarĩ mũteng'eri njorua ndĩ high school. Certificate iria ndĩ cia gũteng'era korwo ciarwo raini haha njĩrwo to exchange na mbia ingĩrĩ Gĩtonga. Hallelujah. No ũndũ nĩ wathire o ta ũrĩa maũndũ mathiaga, na mũthenya ũmwe wa mweri 27 October 2006 ngĩũkĩra ngĩkora ndĩ paralyzed kuma njohero gũikũrũka. Mwathani agocwo. Mũthenya ũcio ndĩũririkanaga tarĩ ira nĩ tondũ nĩguo ndaciarirwo rĩa kerĩ ngĩkorwo ũguo hana, na ngĩtĩkĩra gũkorwo ndĩ mũndũ abled differently, atĩ niĩ hotaga maũndũ no tiganu na inyuĩ. Mwathani agocwo. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ kuo goci wa rĩtwa rĩake. Mũthenya ũcio nĩgetha mweri 26 ndakoretwo ndatwara mwana wakwa thibitarĩ kũrĩa Kikuyu Hospital agekwo normal check up, tondũ tũikaraga na baba mũkũrũ warĩ na mũrimũ wa TB na marĩ ndũgũ na kana gaka gakwa mũno, na koguo nĩ nda-advice-irwo ndĩgatware gakarorwo karĩ study 4 hĩndĩ ĩyo kana nĩ kanyitĩte mũrimũ wa TB. Na twĩ thibitarĩ o tũrĩa ciana cigĩkũmaga manyina mamu na niaibisha una tap mguu, kumbe kũgũrũ gũtirĩ na hinya nĩ ndĩragũthithia thĩ na niĩ ndiramenya, na tondũ ndarĩ tũbagabaga tũingĩ mĩhango akanjĩra mamu hata aibu na tap mguu, acha kutap. Kamuria kutap nini, una tap mguu. Na niĩ ndiatindĩrĩire, na nĩkĩo twĩragwo tũthikagĩrĩrie ciana mũno tondũ twakĩrĩ thibitarĩ korwo nĩ ndeciririe githĩ ndingĩakĩrorirwo. Koguo ndakĩinũka tũkĩkoma na rũcinĩ mami akĩnjĩta tũhũre nguo.
akĩnjĩra Njeri ũkĩra tũhũre nguo ngĩmũria mami meha magũrũ makwa mekĩnjĩra Njeri ndũkĩona thĩiniĩ gũkũringa toima tũhũre nguo mami ndiraigua magũrũ. The exact words mami ahũthĩria njĩria atĩrĩ ndikwenda ũkĩhenjo gũkũ. Ngĩmwĩra aya mami ti therũ ndiraigua magũrũ. Akĩhiũkĩrwo akĩnja ndikwenda ũgũrũki ũcio ndĩnaguo. Niĩ ngĩgĩkira ngũgĩka atĩa niĩ ndiraigua magũrũ makwa. Mami okire na thĩiniĩ akĩnyita mĩrĩngĩti agĩteania. Ndirikanaga ndekĩrĩte t-shirt ka light purple. Agĩkora ndĩthugumĩire nginya hakuhĩ ngingo. Mami akĩnjũria wathuguma ũrĩrĩ handũ ha ũkĩre ũgethambe ũregeire ũrĩrĩ. So ngĩkorwo ndĩ emotional ngĩmwĩra tamaka mami niĩ ndiraigua magũrũ. Tumia nĩ mũkĩoĩ kĩero harĩa tũkunyaga i. Ngĩngunyũrũrũkia. Akĩona ndira respond. Aya. Akĩona ngagaki mũndũ ũyũ kĩgĩ serious we. Agĩthiĩ akĩoya cindano. Agĩũka agĩtheca magũrũ. Akĩona ndira. Obvious ũngĩthecwo nĩ he kaũndũ ũngĩka akĩona ndira respond. Agĩta my sister ũrĩa mũnini kũngira nĩ mũkũrũ gwitũ. Makĩnduta ũrĩrĩ mandũgamia ngĩgwa. Mami athandire mbucigana 3. Agĩita neighbor yakwa. Maĩ marĩa makĩhagĩrĩtwo magũgĩthambia nguo rĩ nĩmo ndagĩtwarirwo na mobafu ngĩgĩtwarwo thibitarĩ na hau nĩho ndambĩrĩirie mũtũrĩre wakwa wa gũkorwo ndĩna wathe. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩgereire maũndũ maingĩ mũtũrĩre wakwa wa mĩaka 40 gũtaranĩria na mĩingĩ hau igũrũ. Mathĩna ma gũkorwo ngĩgerera rejection, ũhoro wa kũmenwo na gũthinĩkanio, roho ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩngia kwa ihinda rĩnene mũno. Overcome gũkorwo ndĩna wathe ũngorete ndĩ mũndũ mũgima na ngahota ku overcome depression. Mwathani agocwo. Na Ngai agatuĩka wa kũhotanĩra nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩcoka hanini itanamba kũrwara harĩ mũndũ wa family itu harĩa ndĩmwĩre harĩa roho wa rejection wanyanjirie. Mũndũ wa family itu very close, mũndũ warĩ hakuhĩ mũno wa family itu akĩenda kũnyita kĩa hinya. Na nĩ ndaugire mbu yarĩ nene mũno na ĩgĩtukwo nĩ itũra. Naho harĩa twarĩ nyũmba ĩrĩa twarĩ nĩ kwarĩ kwa gwĩtigĩra mũno gũtiaingĩragwo ĩ. Koguo andũ makĩregera kĩhingo-inĩ. No nĩ harĩ mwanake ũmwe Ngai ahũthĩrire. Ngai amũhurũkie ũhoro tondũ nĩ ahurũkire. Agĩũka akĩgũtha mũrango iteke. Agĩgĩkorerera ndeto ndĩna gĩkorwo yakĩhanĩka agĩgĩthara. No ruo rũrĩa rwagĩire ngoro-inĩ yakwa nĩ atĩ ndoka ndera mami fulani nĩ ekwendaga kũnyita kĩa hinya. Mami anjĩrire nĩ maheni. Ndarutia ruo hau. Ngĩona nĩ ndamenwo, nĩ ndathinĩkanio, nĩ ndagakiene mĩtũrĩre-inĩ ya andũ kũngĩkinyĩrĩra mami mũnjiari no one ta ndamũhenia ndeto nditũ terĩkũ teyo. Ndagĩũka na ruo rũu nginya ndakinyĩrĩra kũrwara. Ngĩũka kũrwara mĩciĩ nĩ gĩtogaga andũ mũndũ ũgagĩ choose gũikara kũu ũtogererwo tindi ũkĩrĩra kana ũgagĩ choose kwamba kwehera ũgagĩcaria rĩera rĩtheru. Kwa mami na baba nĩ gwagĩtogete na tũgakĩamba gũkiuma gũthiĩ gwetha kĩ rĩera rĩega. Baba agĩũka kũrĩa twakomborete. Hĩndĩ ĩyo nĩwaigua ndĩ mũrwaru. Anjĩrire mbeca iria mũraitanga na thibitarĩ rĩ wĩre nyũkwa oke ndĩmwenderie kaburi ũthikwo. Ndĩrenda gũkuinĩ roho wa rejection no ũreka atĩa? No ũrangora. No mbere ya tũkinyĩrĩire atĩ baba nĩ akinya kũnjĩra ũguo rĩ nĩ ndakinye mũthenya ũcio rĩu anjĩra ũguo nĩ ndaiguire ngoro yakwa nĩ yathinĩkana makĩria ma ũrĩa ĩrathinĩkanĩte harĩa mbere nĩ ũndũ wa mami kũnjĩra atĩ nĩ ndamũhenia. Ngĩra baba we Mwathani wa igũrũ niwe ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa ndĩyũĩ. Ndakũhoya baba ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ũtherie. In fact ndoigire ihoya rĩa ithe witũ maita nganduĩka ndaigire 50 kana 70. Ngĩgeria gwĩtheria. Ngĩra Ngai rĩu nĩ tũndetheria ũke ũnjoe. Andũ aya magĩũkĩra rũcinĩ makore mũndũ ũrakomire na thayũ. Na gũgĩũka gũkĩa ndimenya kwarĩ mathaa marĩkũ. Nĩ ndonire kĩoneki. Ngĩona bana yacurĩtio igũrũ nene mũno. Yandĩkĩtwo na rangi mũtune na namba nene. Ikandĩkwo, you are not going to die but you're going to live and proclaim the works of the Lord. Atĩ ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo ũganage mawĩko ma Jehova.
hagacoka hakandikwo haha thĩ na rangi mũirũ Psalms chapter 118 no hatiarĩ handĩke nĩ verse cigana. Na niĩ ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩra mami nyumia ũrĩrĩ ũnengere Biblia yakwa menye kana Ngai nĩ Ngai wa maheni. Niĩ kĩnjũria rĩu ningĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya wanje ngĩmwĩra ndĩrenda kũmenya Ngai ũyũ kana nĩ Ngai ũhenanagia. Na mami rĩu nĩ ndamũgire mũno nginya akĩnyumia na akĩnengera Bible yakwa. Ngĩgĩthoma chapter 118 ya Psalms and verse 17. Maandĩko marĩa nguonete makĩhũrwo mũho, koguo ngĩmenya ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo ng'anage mawĩko ma Ngai. Mwathani agocwo. Na ota mũndũ ũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na reservation keho, ngĩũria Ngai ona tondũ wakĩnjĩra ndigũkua rĩ, atĩ nĩ ngũgana mawĩko maku, ngũmagana ndĩ wheelchair-inĩ. Mũndũ ũtaretwara vatarĩ, mũndũ ũrohwo diaper rĩ, tondũ ndakamenya nĩ ahũtire, ndakamenya arĩa kana nĩ ahũnire, ndakamenya burada kana nĩ ihũrire, ndakamenya kana nĩ onoririe, ngũgana mawĩko maku atĩa we Ngai. Gĩakĩnjĩra ndetire Iburahĩmu athiĩ bũrũri ũrĩa ngamũrathimĩra, nake Iburahĩmu na ũmũndũ wake agĩkua Loti. Nocio tiguo warĩ mũbango wa Ngai ũngĩthoma maandĩko. Nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa yothe Loti maikarire na Iburahĩmu, Ngai ndarĩire Iburahĩmu na mũgambo. O nginya rĩrĩa ndungata ciao ciarũire, ũmwe agĩgĩthiĩ kũrĩa cianda-inĩ na ũrĩa ũngĩ akĩambata irĩma-inĩ, Ngai akĩaya gũkaria na Iburahĩmu rĩngĩ. Ngĩmũria ciugo ici rũgano rũrũ tondũ nĩ ndĩrũĩ ũkwenda rũndute atĩa. Gĩakĩnjĩra ũgũikara haha, arata megũgũtiga othe, andũ anyu megũkũmena, rĩu tiga ũguo ũkoragwo wĩ mũmene, rĩu nĩ hĩndĩ ũkũmeneka biũ, ũtigane wĩ wiki ng'a tondũ we nĩwe ndĩna bata nawe. Mwathani agocwo. Na oma tondũ ndaikaria wheelchair-inĩ mĩaka ĩtatũ, ndatigirwo itarĩ mũrata tiga Jesũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire Jesũ nĩwe mũrata wakwa, niĩ nginya ndagĩka ĩno ndirĩ arata. Na arĩa mokaga kũrora ndigĩtie thikũ cigana ngue. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo mũthenya ũyũ ũngĩ gwitũ guokĩte kwagĩte rumors atĩ nĩ nguire, andũ mokaga gwitũ gũcakaya, mũndũ magĩũka maumĩte kanitha-inĩ wa kũrĩa St. Joseph's Kanyarĩrĩ, magĩũka mũciĩ megatutu, makĩra mũndũrũme ũmwe hau ta ingĩra we ũga confirm ndeto. Mami witũ nĩ mwarimũ wa kwaya by the way, thiĩ confirm kwa mwarimũ kana nĩguo kũrĩ. Na mũthuri ũcio rĩrĩa okire akĩingĩra agĩkora ndĩ metha-inĩ akĩrigwo nĩ ũrĩa ekuga agĩikara thĩ. Arĩa nao metereire riboti magarĩ magĩkĩmenya nĩguo gũtikĩriguo gũgĩthiĩ. O mũndũ okaga akaingĩra akangora, ũkona nĩ athitũka ageceta harĩa. O mũndũ aingĩra agathitũka ageceta harĩa. No ũndũ matamenyaga nĩ atĩ nĩ nderĩtwo nĩ baba atĩ ndigũkua nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũtũũra muoyo. Thinĩkanĩte nginya ha. Mwathani agocwo. Roho wa rejection twanjanĩrĩria naguo guo. Ngai no ũndũ wa tha ciake tondũ nĩ akĩnjĩrĩte ndigũkua rĩ, githĩ mũtiragĩkĩnyona. Agĩkĩhonia ngĩkĩũkĩra wheelchair-inĩ. No ihinda rĩrĩ ndatigwo ndĩ wiki rĩ, Ngai nĩ athondeka andua kĩrĩa endaga nduĩke. Akĩndua mũmemerekia wa ndeto ĩno njega kũhũthĩra nyĩmbo. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũu ndaina rwĩ albamu-inĩ yakwa ya gatatũ na nĩyo njerũ mũno ona ndinjĩkĩre mbica. Mwathani agocwo. Na ngĩgĩtuĩka nĩ ndĩkĩinaga na nĩ ndanjia gũgĩthiĩ na magũrũ, nĩ ndakĩanjia kũmemerekia ndeto njega. Ngai agĩthiĩ ũguo akĩndathima na mũciĩ. Mwathani agocwo. Na ndeka ũhiki mũnene mũno warĩ kũrĩa A.C.K Shinyanga. No gwagĩtogire. Andũ mwĩrire gwatoga rĩ, mũndũ nĩ achusaga gũikara hau. Tene twĩ ciana rĩ, nĩ tweragwo twakĩrĩrie gĩtheri, tũgakiuna ngũnjigũ. Nĩ ũgũgĩtinda hau ũkĩrĩra maitho ũgĩcokagia kĩmira nĩ ndogo. No he wakĩũhĩgaga akamenya reke nyambe ngake atĩa, ngakĩhihie. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ rivu kidogo, nyambe ngĩhihie. Mwathani agocwo. Na gwatogire thutha wa ndohanda, mũthuri wakwa agĩchoose gũtuĩka unfaithful. Na ngĩtuĩka nĩ ngũ-breed mũno, ngĩgĩ-choose ngahanokie mwana. Agĩkuire na kĩhiko gĩgĩthira ngĩgĩikara atĩa. Depression nawe kĩmenya nĩ hĩndĩ ĩgũgĩka atĩa, ĩkũngamata. Na o hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ mũciĩ. Nake brother-in-law oka hũrĩra mami thimũ ndiũĩ mũceni ũrĩa amũheire. Mami akĩgũrũka, niĩ ndaumire
ndoimire kuthurana tondu kwa muthenya wa githurano 2017 gĩũka gĩkora indo cia kwanja no rejection no ũranibuata nĩ ndakĩhingũrĩirwo nyũmba na gũgĩtuĩka ndaheo mĩeri ĩrĩ thame kũndũ kũu nĩ ndaiguire ndakinya mũico piũ na ndawa iria ciothe ciarĩ nyũmba ĩyo anga gũtirĩ gatambureti itatukanirie ngĩcioya ciothe ngĩmeria na ngĩtiga ndamandĩkĩra kanoti ngĩmera now that I am gone I hope you are happy na ndiahingire bedroom nĩgetha matikanaroke gũtua magakĩhingũra oro we funny enough rũcinĩ ndokĩrire gĩikarĩra rũrĩrĩ ngĩũria aya akandinakua ngĩũria Ngai ngĩtheka ngĩũria Ngai karĩa makua makoragwo manyuĩte irĩkũ Ngai akĩndirikania ndakwĩrire ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo ũganage mawĩko makwa no maru ndaturirie ngĩherera Ngai Mwathani agocwo ngĩherera Ngai na ngĩmwĩra rĩu take me and lead me your way Mwathani agocwo no thutha wa mĩeri ĩrĩ niĩ rĩ no ndagĩthamire tondũ ndakĩhetwo mĩeri igana na nderetwo na ndaga mbeca cia gũkombora nyũmba nĩ ngũkĩheo no tondũ he ũndũ Ngai endaga nani nĩ tũgũkinya hau nĩkĩo ndĩragerera marĩkũ maya mothe nĩ ndathamire thutha wa mĩeri ĩrĩ ndakĩririe na mũthenya ũmwe ndaingatĩtwo kwĩ mweri 10 tondũ nĩguo gwetanĩtwo mũcemanio ndathamire kwĩ mweri 11 thutha wa mĩeri igana no ndaingĩrire nyũmba a single room fully furnished na gĩtĩ nginya TV nginya gas everything na ndingĩkũra mbeca icio cioimire kũ tondu Ngai niwe waheire na ngariha nyũmba mĩeri igana 3 ndaikaranga hanini Ngai nĩ atũmire mũtumia wĩ UK ona ndimũĩ na tũngĩcemania thaa ici ndingĩmũmenya akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria no wende gũikara Naivasha ngĩmwĩra no ndamwĩrire yo ya kũmũkenia tondu he kĩndũ akĩndũmangagĩra nigetha ndikakĩmũrakarie ndĩmwĩre akĩhinge kamũberethi no andũmĩra tigiti akĩnjĩra thi wone nyũmba ĩyo ngĩthiĩ ngĩkĩmĩona na gĩkora nĩ kanyũmba kega mũno ga self contained ka mahiga gũkũ ndikũrĩha thitima ndikũrĩha nyũmba wifi nĩ kũrĩ ndikũrĩha na kũrĩa ndĩrarĩha nyũmba na ndĩraikara kanyũmba ka mabati twende naro ngĩthama ndathiĩ Naivasha ndathamire itekwĩra mũndũ onau na mwĩtĩkie kwĩ andũ makoragwo marĩ omũ nginya ũmũthĩ ũngĩũria andũ a gwitũ kũrĩa ndaikaraga matingĩkwĩra but I thank God tondũ karĩ gacĩra ga kũhonia Mwathani agocwo ngĩhana Ibrahimu ũrĩa werirwo uma ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakũrathimĩra na niĩ ngĩkũrwo ngĩthukumwo ngĩikio Naivasha ngĩikara Naivasha mĩaka 3 kũrĩ andũ matanjũĩ andũ matoĩ rũgano rwakwa tiga rũrĩa ngũmahe Mwathani agocwo na ndĩmwĩre atĩ ngiuma Naivasha I had healed depression completely itekũnyua ndawa ya mũndũ ona itarĩ therapy ndathire Ngai we mwenyewe akĩndutĩra wĩra ndĩ bũrũri wa ũgeni akĩhonia Mwathani agocwo no tũririkane hena roho ũrĩkũ wa rejection tũtarĩ tũrandiru naguo Mwathani agocwo nĩ ndacoka roho ũyũ no ũranibuata ndacoka ndoka ndakombora hakuhĩ na mũciĩ ndaremererwo nginya irio cia kũrĩa ngaga wathiĩ ũkerwo wĩ mũgima wĩhang'ie Bwana asifiwe wetha wĩra ũrathiĩ gwetha wĩra mũndũ agakũria utawezana ndahe kũndũ ndathire gũcaria wĩra kwarĩ first floor mũtumia ũcio ndoria akĩnjũra tondũ maĩ tũtahaga kũrĩa ground floor rĩ nĩ ũrĩhotaga gũtaha maĩ ngĩmwĩra wehe wĩra ũngĩgakora ofici ĩtarĩ theru ũkanjũria don't look at how I'm doing things look at the final result Mwathani agocwo na nĩ ndagereirie ũndũ ũcio maita maingĩ mũno but I thank mũtumia ũcio tondũ nĩ anjĩrire reke ngũkũhe test ya mweri ũmwe nyone kana nĩ ũkũhota ningĩ mwĩra maĩ githĩ ndũrenda makoragwo na mũtũngi haha kana ndĩgĩraga na gĩkombe mami ngarehe ngatahĩrĩra mũtũngi we tiga kũmaka maita marĩa ngũikũrũka stairs ingĩambataga bora ũkore mũtũngi wĩ mũihũru akĩnjĩra I'm going to give you a chance Mwathani agocwo na ngĩkĩruta wĩra roho ũyũ rĩ nĩ ndabataraga deal naguo na ngĩkĩra Ngai rĩu enough is enough of this rejection
ni nyararirwo muno ni huthirio muno mama ndigo gikua tondu ringi ona maita maingi ni maria ndirararira andu aitu mena irio na ni manyimire ngi decide ni nguthie mahoya ndihige kuria na kunyua mathe Ngai tondu aratura thiini wa Isaia 55 ati mathai Ngai endira mungimuona na mumukaire hindi ria angimuigua mwathani agocwo ngimenya riu ni ihinda riakwa ria guthie kumatha Ngai na ngioya ikinya ngithie kumatha Ngai mwathani agocwo na ngigithie kwi Jumatatu imwe rucini ngigitinda ngiririra Ngai utuku ngirara ngimuririra Ngai ndaririe muthenya ucio ngiroka muthenya uyu ngigiukira na ndoigite nguma ku nginya riria Ngai agwika atia ikuaria nani anjire roho uyu ni aweheria muthenya wa keri Ngai akinjariria ahuthirite ciugo ndaiguite maita maingi muno ciugo ndahunjitie ciugo ndanathoma no muthenya ucio cikinjukira na njira nene na njira njarie muno ciugo ci thiini wa Timotheo wa keri murango wa 2 twanjiririe haria 20 nginya 22 mwathani agocwo ati thiini wa nyumba iyo nene kuri na indo to cia fedha tu ni kuri cia thahabu ni kuri cia riumba na ni kuri ingi cia rubau ni kuri na cia wira wa guteithia na ni kuri na cia wira ungi utangiteithia mwathani agocwo undu ucio ukinenehera na njira ya atiriri giti kiu wikariire ri kingigakinya ni kiage moguo kigemete ri kiruteirwo wira wigana atia hari na rubau ni ruhure randa hari na cuma ni ngonye ni ruhurire ni rucinirire na maundu macio rungigatuika ni rukugema atia ni rukugema oguo Ngai ni agerekaga tugerere ruo tugerere kunyararwo tugerere gucambio kwaga na maundu macio mothe nigetha tutuike kindu kiega kia wira wake wa guteithia thiini wa thamaki wake mwathani agocwo ngikimenya ndi kindu kiega kia goro thiini wa thamaki wa Ngai nikio maundu maya ndirageragira rejection ino ya kuma kuri andu aitu na arata yari mandege nigetha nguhiririe mwathani agocwo ni tondu ti magerio mothe matukoraga ari ngoma ti mothe tugukumithia mwathani agocwo ni tondu mangi ni Ngai urareka tumagerere nigetha tutuike kiria eriragiria tutuike maita maingi ni twaga ku understand ruo ru turagerera tukaga ku understand ati Ngai no atugerie maundu macio nigetha tutuike kiria we endaga Niakeriria Jeremia thiini wa ibuku ria Jeremia 18 muhari wa mbere nginya wa 6 akimwira athie kuri mumbi wa nyungu mwathani agocwo na riria Jeremia akinyire kuria agikura mumbi aromba nyungu yaga kumukenia akanyita ndoro ria akahorithia thi mwathani agocwo akamibarigi yaga kumukenia akamimondora uguo noguo tugeragira wona wagera gacira karia Ngai gataramukenia agakuhihinya hanini nigetha ucokera ini mwathani agocwo o kindu kiria gi thiini wa nyumba iyo nene kigereire ruo rutiganite thahabu ndikigeragio mwaki-ini mwathani agocwo koguo o uria wina utungata wa bata thiini wa kigongona kia Ngai noguo ruo ruri runene mwathani agocwo na ruo rubao to ruhaka rukihurwo randa nigetha rukinyoroke haleluya na rio riumbari rihurithio rimhihinywo ricoke riritonya mwaki-ini nigetha ciumire gi kindu kiega ibuku ria Petero wa mbere 6 muhari murango wa mbere 6 na 7 iroiga ati witikio witu ni ugeragio ota thahabu iria igeragio mwaki-ini mwathani agocwo na tukirwo ati witikio witu ni wa bata gukira thahabu iyo maundu mangi tugeragira ri oguo ndoiga matiumite kwi ngoma no Ngai ni endaga gutugeria
arore ukirĩrĩria witũ ukinyĩte nginya ha. Niĩ ndagũtũgereria maũndũ maya nĩgetha tũgĩe na hinya. Mwathani agocwo. Korwo ndiagereire rejection ndingĩrĩ haha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ arestoaga mũndũ na akamuheithia gĩtĩo kũrĩa aranyararĩtwo. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũyũ thimũ ya mbere ĩkoragwo ĩ yakwa ngĩhũrĩrwo. Mũndũ ũtamenyithagio nginya ũndũ. Mũndũ ũgũgĩthi mĩaka 3 na ndacario rĩ, nĩ mũrona ta ararĩ na bata handũ. Thaa ici ngwĩciria arĩa tuma morning service nĩ muonire ndakunya thimũ nĩ tondũ ngwĩciria marokire makoranga nĩ nyumire tene mũno nĩ gũgĩcario ngũcaragio tondũ nĩ my brother ũkũhũraga. Bwana asifiwe. Process iria tũgeraga nĩ cia ruo tondũ no nginya tũmbũrwo rĩngĩ nginya tũkinyanĩre ũrĩa Ngai endaga. Harĩ ruo nĩ tũkũgerera ruo nĩ rũrine. Na ũrĩa thũmbĩ thaka noguo magerio mekĩ noguo magerio marĩ maingĩ. Mbegũ nĩ thiaga ĩgakunĩkwo tĩri-inĩ kũndũ kũrĩ nduma. No ti kuga nĩ gũthira yathira. Nĩ maita maingĩ tũthinĩkanagio tũgaikio nduma-inĩ. Arĩa matũthikĩte makariganĩrwo atĩ twĩ mbeũ na mbeũ ya Ngai ndiũraga na ndiũmaga, na o ta ũrĩa mbegũ ĩkũraga ĩkoima rungu ĩgacoka ũtheri-inĩ ũguo noguo tũgũkunũka. Mwathani agocwo. We ũthinĩkanĩtio ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu. Wona wamatha Ngai na mana ti itherũ no ũgũkunũka rĩngĩ. Mwathani agocwo. Gũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ mũtĩ watemwo no ũrĩkunũka rĩngĩ. Ndĩtiguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari wa 7 atĩ kwĩna mwĩhoko mũtĩ watemwo atĩ mĩri yanungira maĩ no ũrĩthundũka rĩngĩ. Kũngĩkinyĩrĩra mũtĩ nĩ ũkũgĩa mwĩhoko rĩ, ithuĩ twĩtanĩtio na Mwathani, ithuĩ nĩ tondũ twĩ ciana cia Ngai rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mwĩhoko wĩigana atĩa. Gũtiramakania wĩikĩtio nginya ha. Hallelujah. Nĩ kũmenagwo ũrĩka atĩa ũrĩendwo. Gũtiramakania ũrona nduma ĩigana atĩa. Jehova Ngai nĩwe ũtheri witũ na ihinda nĩ rĩrakinya atwarĩre. No rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũrahũthĩra njĩra iria itagĩrĩire, tukagĩa na gũteta thĩinĩ witũ, tukagĩa na kũnuguna na kũu thĩinĩ. Nayo process ĩno rĩ ĩgagĩka atĩa? Ĩkaraiha. Ruo tũgagĩikara ruo-inĩ nĩ tondũ magerio marĩa tũragerera maya gũkorwo makoragwo me kahiga ga gũkinya ũthiĩ glory ĩno ĩngĩ. Wateta kahiga gaka gakeherio ũgatũra ũhũraga mark time ũragia ĩka ihinda rĩakwa rĩgagĩkinya rĩ. No we nĩwe ũra prolong period ĩno nĩ tondũ wa manuguniko na makasiriko. Maandĩko thĩinĩ wa Filipi nĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũmenyithie Ngai mabataro maitũ tũkĩmũcokagĩria ngatho. Nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ? Nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ? Kana no kũnegena? Nĩ tondũ Ngai nĩendete ngoro ĩna ngatho. Mwathani agocwo. Mwandĩki wa Thaburi akiuga ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩko ma Jehova. Nĩ maita maigana tuonariganĩrwo nĩ marĩa Ngai atwĩkĩire. Ndamũthaitha ũtekũmakania harĩa ũraigua rĩ, ũtekũmakania how low you are. Angĩ nĩ self esteem nĩ thiraga ĩgathira biũ. Ta rĩu niĩ nĩ ndarĩ na self esteem yarĩ thĩ biũ tondũ ndarĩ na muscle wasting severe. Ndatigĩtwo magũrũ marĩ ihĩndĩ na ngothi. Niĩ ndanyitaga o kĩero gĩakwa kĩero ũguo. Self esteem ĩgathiĩ thĩ. No nĩ atĩrĩrĩ tũratungatĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Aratũra ndagatũtigana ndagatũtiganĩria na kiugo gĩake nĩ ĩĩ na amina. No maũndũ mangĩ o toguo ndamwĩra ti ngoma. Kũrĩ magũkũmithia nĩguo. Na ũtathi wĩthuthurio menye atĩrĩrĩ kana maũndũ ruo rũrĩa ũragerera rĩ
nĩ Ngai ũrakũgereria nĩgetha wĩhande ũthamaki-inĩ wake. Akũmenyithia nĩ magũkũmithia kũmithia na wĩhotore indo ciothe cia Ngai cia mbara ũmĩrũwe. Mwathani agocwo. Mwakinyĩrĩra nĩ Ngai ũramatha ngoro yaku nĩgetha agũtue kĩrĩa wendaga, mũcokerie ngatho na ũkirĩrĩrie kwĩ hinya no wataũkwo ũkera Ngai thengio ndio ũramũtwarĩra mabataro maku. Mwathani agocwo. Ngĩrĩkĩrĩria, hĩndĩ ĩyo ndarwara o ta mũndũ o wothe ndonete gũthira na ngona rĩu kabakũri nĩ ndoya ngahoya hoya kĩ mbeca barabara-inĩ. No Jehova akĩnjĩra ciana cia ũthamaki ti cia kũhoya mũgate. No igua nĩ ndacaria mawĩra njũragio mtu kama we utaezana na kazi. Ngai akĩnjĩra rĩu ndũkũmatha wĩra, ngũkũhe wĩra waku wĩrutagĩre. Mwathani agocwo. Na kuguo nĩ ndumaga tũindo twa beadwork, nĩ ndumaga ciondo cia mũhothi, nĩ ndumaga serviette holders, nĩ ndumaga mati, na ũmũthĩ ngũmũkuĩire key holders. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tũcabi. Nĩ tiguo twauma gĩthomo harĩa nja nĩ mũgũkora metha, hena key holders, hena table mat, hena mĩgathĩ, hena mindira, tuindo tũu tuothe twa beaded mũni promote nake Ngai aheo ũgooci. No mwage gwĩka ũguo na hatirĩ na thĩna, no mũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũmwe, mũtikae gũtetia Ngai nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mũragerera. No ĩndĩ mũmũcokerie ngatho mũkĩmũmenyithagia mabataro manyu. Mwathani agocwo. Na mũtigate mwĩhoko, nĩ tondũ kũngĩkinyĩrĩra mũtĩ wĩna mwĩhoko rĩ, ithuĩ ciana ciake rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna mwĩhoko wĩigana ũtia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mũkĩmatha ũthiũ wake, mũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũranginya wa moritũ macio mũragerera. God bless you so much. God bless you.
kugatha muno mwathani Ngai mwene hinya wothe nigukorwo Ngai ohoro wa ma Ngai ni utui. Thengio muno Ngai ni undu wa kiugo giaku gia gutuhe mwihoko munene muno. Na thengio Ngai ni undu wa mihothi no Ngai twaheana na ngoro ciendete muno. Aria mwathani maikia haha na aria mwathani matuma na thimu. Na Ngai kwiheana kunene muno mwathani Ngai tondu Ngai no utuheaga. Indo ciothe njega mwathani ni ciaku na indo ciothe no ciaku. Mwathani kiamukire mihothi ino ona aria maheana mwathani marathime ni twaguthaitha. No muno Ngai ututeithie gukwihoka tondu mwathani gukwihoka titakwihoka mundu ni undu wa Kristo mwathani witu. Gathai Ngai andu aya inyuothe na araika niwe mwega ni agathwo ithe murio ona roho. Amen. Mwathani aroikara na inyue na ria ngoro cianyu na iguru. Kire mundu ucio gukuhiriirie ndukanakue ngoro. Amen. Ngai amurathime na muhe thainyanya njega na muhe kiumia kiega. Aria megukihota guthi mashinani tucemanie mashinani kwa wa magajo na nigetha tuthie na mbere na kugoca Ngai tondu Ngai ni mwega. Ni mugukihe Njeri ngeithi? Ni ithe mutiona Ngai ni ekaga. Riu eko ni gukinyite muico ndukorwo ni hinya. God is not done with you. Ngai ndarikanitie na ki nawe. Jesu ndahoya ngora